Nikurumirira ceceni ya Kameme Tv kumurika Cũcũ Elizabeth Njeri kuuma itura ria Kimathi gicigo-ini kia ubunge gia Kĩharũ gũkũ Murang'a kuria kugucĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a. Matongoretio ni Beti Maina ni mategeire Cũcũ Elizabeth irio cia kuria kuona hau kabere Elizabeth arakoretwo agicamukia mbembe theri iria arariaga ni kwaga wiki. Tukunengeranira ki? Kamucere. Cũcũ ni ramenya. Haha maitu akurengeranira ki? Kana benjigirira indo icio hau. Anengera gacukari. Akurengera gacukari. Haha akurengera ki? Anengera okangi. Arenda gikeno Elizabeth ni amukirite irio icio iria arahutahutagia na moko o kindu akigwetaga nikio ki. Ni aracokirie ngatho na njira ya rwimbo ruria augite niruo akuithagia kanitha-ini riria ari na hinya. Nenda kugoca Mwathani tondu niwe munyumbi wateithagia ngoro yakwa hindi yetereire riria andu mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Na kuona ati Elizabeth ni ahinyĩrĩrĩkĩte muno ni ugima wa mwĩrĩ, Wanjiru wa Chege kuhitukira wabici yake no eranĩire kumutwara thibitari na gutigirira ni arigitwo. Kiria mauguo oria arakurania thieti akiuraga matu na gakorwo na thina wa githuri na thina wa nda na arauga thina wa nda womanirie riria anjirie kurugitwo matu macio. Na riu ni ndakena muno makiria ndauga ni ngucokeria Ngai ngatho wakwa uria unyendete na akamwenda uria utumite ngoro yake hinguke kanjiyukia akoya mathina makwa ma muturire akandumira tuindo ta tutu na ndekumenyete kiria itarikana kiria ndinakio. Mutumia uyu wa mĩaka 86 orire maitho ari kairitu ka mĩaka 5 na ni arerire ciana ciake 3 o akirutaga mawira mothe ma mucii atekuona. Iria igere ciacio ni ikuite na agatigarirwo na muiritu umwe tu uria wacokire kuhika no onake ndari na uhoti wa guteithĩrĩria nyina. Undu wa magegania ni uria Cũcũ uyu akoretwo agitaha mai rũĩ-inĩ rwa Sagana kuna ngoithaka-inĩ na kainukia kurimira irio mugunda-inĩ gwakia mwaki na kuruga na mangĩ maingĩ. Ni thutha wa ceceni ya Kameme Tv kumurika mathina mamwe maria Cũcũ Elizabeth Njeri akoretwo akihitukira kuona ati ni orire maitho ari kairitu kanini no riu ni akinyite handu akahinyĩrĩrĩka ni undu wa murimu kĩrĩro gĩake gĩgĩtuĩka gĩa gukinyira maitu wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege. Ngiribotera Kameme TV kuuma itura ria Kimathi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.